Kugeithia hwaini ungimwaga anga ucokere ngatho no guthina mbere gwikara mitambo-ini kamenya ati ukorwo wikirite hau tone tabare cito cikosi cugitwo wega tabare utangiguotho ni ukirona mwirori na mundu remwe nake hau tabare utangiguotho ni mukirona muciari waku tabare utangiguotho ni mukirona nginya hihi aiko he mundu mukuru gukira ona kana wewe ta muciari mukirona ciana ciaku na ithuĩ tugucokeria ngatho ni mutukura wewe memba na wewe ta memba no uga ore tugutwarithia ko tukuhete ithenya riria mbere kana priority ya mbere wewe ta murorito wa Gikuyu TV ni nani njitagwo Mbugua Ngwina Kahura ndoka ne tukorwo tugitwarithania hwaini ungimwaga ari muthenya wa kiumia ngai gatugomithania haha agatuhe ugima mwega wa mwiri akamenyera kiumia kigima na akagitira makiria mothe ndi muhonoku Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa na uhoro wa matu-ini no turathie ona utarite iguru rigi siasa kana iguru rigi maundu maria makwa makigario thina wa bururi uyu witu uhoro wa matu ntikae kuriganirwo ni tutikae gute kioneki ona morori ngihoka na andu rate kioneki tuthina mbere na kuhera bururi witu tuthina mbere na gwetana tuthina mbere na kugiginya na maruni ria muntu ramenya ati rucoro ria twena ruithui no tuginyanire maruni icoro ria twena ruo no ihoya koguo ya morori wa komandega kuhoya ati tukorwo tuthina mbere kuhera bururi tuhoya mutongori wa bururi tukorwo tuthina mbere na kuhoya thayo ko kwena thayo makiria maundu maria mangi mothe ni amu thayo ni ongo iria nene muno ona Jesu Kristo akiambata aturire ati namutigia roho mutheru na kindu kiria kinene okire ni atwege twigwatire thayo ati rewe ngoro-ini yaku wana woherwo mehi ukagie thayo koguo thayo ni riongo iria nene muno kana ni rikinyiriria mbere muno mugota gwikarania mwena hihi mundu ucio muriganitie nake nani tuthini wa tafaya kimera kia muhoko ari joka ukura atire gatate ka maundu maria ugereire kiumia kigima gatate ka maundu maria ugereire miaka yothe gatate ka maundu maria hihi ugiginyanite gatate ka maundu maria urainikire ukona atiriri ati ni no kugeria ndirageria na uria ndirageria noguo maundu makwa mathi na mbere na guthuka uria ndirageria noguo hihi maundu makwa mataragira ni ngeretie ni hoi kuri mundu ratarani ni hoete ni njitereire gwika atia here mwe iguru riko rikirite na ire kirite kuga ati Ngai ni agukiriire aca here mwe iguru rikoragwo rikirite oguo no hindi urecia ni rikirite hindi nugu araika makoragwo me wira-ini makurutira wira ni undu wake tondu riria wi thini wa muyuro wa mai kana riria wi mai-ini kana riria muturire waku winikireire Ngai kindu kiria amba gukuninira ni ing'ang'i aka make sure ati ni mane uragerera thina na thina ucio ndugutura no riri agakweheria ing'ang'i iria cigituma uthirire thini wa rũĩ rũu koguo gatagati ni ka maundu mu uragerera gatagati ka inyue hihi mwana waku ndari bithi hihi mwana waku ni kionje hihi thini wa mucii wanyu utheremu ni ukoretwo kana mutikoretwo mugitherema mwita family kana kwanyu mucii kana hihi thini wa itura tokorwo mwitagwo thina Ngai ni kana Ngai ni okaga akagarurania mucii akagarurania itura o tore anangarurira kyogora njuka hande na wira mutheru niamu kamira njuka haha na ni no kurugo ndugeto na ni akahe kanya nigetha ngogi kumemerekere ngoko ikuria tabara kemera kia moko ngo kuratiriri thino maundu mura ko kigerera Ngai ni aroka na wona oka akunira maithori make akuhe maithori magikeno koguo yoke Ngai utigena thina niguo njiragwo ni Bishop Elizabeth Kuria mena evangelist wako Evangelist Mary Hagema kajira tikahura wihoke Ngai utigena thina na muroreri wihoke Ngai utigena thina muthenya wa muthe ndire nyika niamu ndina Pastor Mary na tukorwo twi nake na hihi tokorwo akoretwo hamwe na ithuĩ muthe wa kiumia kwi mundu wanjete thitima niciorire tumuririkanie hihi uria kwari Pastor Mary akoretwo akigera rejection otore kwi mundu ho mucini akoretwo akigera ruo hihi ni amenirwo ni andu ni amenirwo ni itura kana ni amenirwo nginya ni aremete no ona aria mari ao no gatagati ni kama mothe Ngai ni okie nikio haha nigetha athi na mbere na wira wake na akwire atiriri thutha wa kugera rejection makinya maria oire ni amu we are rejectiro ne mamuo no muthenya mothe mendogo na mamuo ne undu wake tondu Ngai kirigia tumire akorwo hihi ota mundu gutwo Juthufu kirigia tumiro amero ni andu ao ne undu wake ndukimwe tondu destiny yake kana mbegu iria Ngai kana mutito uria mundu gutwo Juthufu akuite environment iria Juthufu ari ndia koire ku na Pastor Mary gamenya ati thutha wa guikara ihinda akiuma hau akiandikwo mwana wa Nairobi niumire hau magitungana baba akiuma hau akiandikwo wira wa gutumwo hau no twari muthenya wa kiumia na tugitigira ati ni ambia gutuma nguo ona nero ati we ugatumagira nginya andu me America kuri mundu urona kioneki giaku hiyo ko ni urona kioneki kia mundu
muhoere nemu no kire kioneka ni kuoneka ni andu aria mari yao no kire kuoneka ni andu aria metanitio nao no kire kuoneka ni muthuri wake kana ciana ciake no hare mundu wathiriirio ni Ngai akona atiri mundu uyu ni agakore mundu wa bata thiini wa muturire-ini kire gia bata muno nae murori wa komode ni ukorwo ukimuhoera kauga kunyita ugeni na ndimunyita ugeni ngakwira karotia ni kugafiyo mesiaura yes one ngetha muno ndu wa ukinya ukwa Iko TV thank you muno hii kiume yaku kirataritia ikoretwo gikiega koretwo kina kirathimo amen ikoretwo nyonete Ngai amen na ngakorwo ngiona Ngai maundu-ini maingi ni tondu ona gukinya riu ningi thiini wa studio muthenya wa muthi ari muthenya wa Sunday Ngai gutwa ihinda ringi ti kawaida ni tondu kwina andu makuite ona ngari na ni kuri angi ningi monete mathina mangi kwi andu me mosari kwi angi me thibitari ngona tu ni Ngai witu gutuiguira tha nigetha tukorwo twi haha ihinda ringi ni tondu wa tha ciake amen amen na nengaga Ngai makiria mau mothe ndu akunjokera tabarira kimere kia muhuko to ne njira muroreri ti ati kuna andu ingi muno mana thoma kuna andu ingi mena PhD mena madigiri kuna andu ingi muno mathomeire umemereki kwa miaka mingi muno no ko hinda rire ni Ngai ehokeire tabarira eno na ngamutia ni undu wa mau mothe ni mutihinya wakwa na tigithomo giakwa ona ti ukora ati andu itu ni mari igweta aca ni undu wa tha ciake tha cia Ngai ona ukorwo haha ni tha cia Ngai ni amu uria ngoma arongorairie riu tiguo kuri gutiakinyanire aiko ne akugarurire ritwa ni mona we muro ona murori no agarurire murori no nginya acenjerio ritwa amen ni tondu kuri na Ngai ucenjagia na gacenjia meciria mandu hena muini uraigiria ati twanaigwo nginya kiara-ini kia meciria mandu egwitwo Jane Muthoni uguo ringi mwiroreri witu hihi wa ukorwo hihi we muige kiara-ini kia meciria mandu no Jehova Ngai ni ari na hinya wa gukuruta ho na tuike wa gukuiga handu hari iguru muno makiria na handu hatugiru ni tondu hari ori tiho gakorwo rucio ni tondu wa Ngai amen ni kire njira murori ati rucio rwaku ni Ngai we kire we ni hinda riri no tutiwe wana twatigana haha hihi maundu maria mangitukora no itukara twina mwihoko na matanya ati muturire witu Ngai ni eguthia na mbere akiuthondekaga o ta uria arongoreirie tondu tura utana ciarwo ni ndakui sure twacokere Ngai ngatho na ngwenda tukorwo tugithii na mbere na tabarira na tukorwo tugitigira na tutanambire na mbere tukwamba kunyita matura andu aria me matura-ini ngurani andu a mwena wa Miru tuka mwena wa Embu Kirinyaga tukamunyita ugeni muno andu a mwena wa Murang'a Gatanga guguothe tukagira mwena wa Kiambu tukagira mwena wa Thika tugathii uguo tukagira mwena wa Gatundu North tukamwona Gatundu South tugathii uguo matura-ini mana ma Kanyoni tukaigira mwena wa Nyandarua tukaigira mwena wa Naikuru andu kwaja kuria Naikuru kanitha wa Church of the Lord tukamugeithia mwana tukamunyita ugeni inyuothe tugacoka mwena ungi wa Nairobi andu aria me Kibira andu aria othe me githuragia 45 mwana wa Rongai mwana wa Kayore inyuothe tukamunyita ugeni muno mwana wa Kariobangi tukamucokeria tukamunyita ugeni muno o haria othe murori wakorwo gitwira mwana wa Machakos mwana wa Kitui o haria othe wakorwo gitwirira igua we munyite ugeni ni nani tukorwo tugithi na mbere tabarira no turamba guthi na mbere tutambe tuhoe rutha thank you aba thini wa ritwa ria Jesus Kristo Nazarethi kiongona kia matuni twagomana hoini wa mtu kaba gucokerega tukaba gutia tondu we wi Ngai na gutiri Ngai ngona tawe thengino no gutuhe kiume kigima gutumenyera gutuhe mihomo ugatugitira makiria mothe no gatugomithania ringi ha thini wa tabarira ya kimera kia muhoko nturamenya tiga nitha ciaku tutingire ha kiongona kia matuni tikwagira twagiriire no ndu wa tha ciaku na ugatuhe ithenya ringi no gatuhe hinda ringi na tukorwo tukirumiriria mwirori ucio uritwo ni hinya ucio winikireire ucio urigwa kakwite ngoro ucio urona ka utari kuo kiongona kia matuni ugatuhe tabarira no kiongona kia matuni gutukorwo tukimwira atiri gatagati ka maundu maria mothe arakwa kigerera we wi Ngai na we ni uroka kumugorora muturire baba ariothe magera maruo ariothe magera thina ariothe kiongona kia matuni mahingirwo nyumba ariothe kiongona kia matuni mararigwo no tuguka ni muthenya ndu mathina maria makwa makigerera we to no nyamaruraga ona tumendete atia we no ungihota ukariu ugitire mioyo yao umagitire na umerohirie hinya na makiria umerohirie irikaniro na tondu we wi Ngai na we ni utura kiongona kia matuni ndakurekeri hinde na ndaikeno kia ndaho kiambiriria gitagatero kiriko kiega ndaharo haku mutheru atuka gutawara kuma hinde na ndaikeno ndakwa kiongona kia matuni ndetia ndakuhoya unyithere rumiru nemeshito na rumiru wa kiongona kia matuni ndio tumemerekia kuringana na we uria ukwenda kio hinde na ndaikeno we wi gocithie na thini wa ritwa riaku na ria murugu Jesus Kristo wa Nazarethi toto coke ngatho amen mero kwa mode tuguthi na mbere na hatwatigi nagona Reverend Beatrice mwana uri ungi no tuko tukinekeria nake thini wa tabarira kimere kia muhoko no tukaba kumenya twatigeire
Mr. Kahura twatigireire haria ndona wira mwena wa Isiri wa gutuma nguo na ndandikitwo ni muciari witagwo Mama Rusi kana nyina Inaina na hete wira wa nyumba na kwandika na wa gutuma nguo na ndi hau uguo gutuma nguo ni hwathire akinyonia horo wa Rusi kava ndakoretwo ndari last time na akinyonia horo wa gutuma itamba ice embroidery uguo ngikorwo ndina kothi nyingaingi na ni ndathire ona mbere na kuruta wira no ni hakinyire handu ngigigua asa ndakinya handu riu ndigukiandikwo ringi ningwenda kugia na mucii ni tondu mundu agituraga haria kianjiririe igua ningwenda kugia na mucii no reke njuge ndambira kugwa hanini ndari muhonoku mwiroreri no ni ndonire muthuri na gituma hihi ndigicoke na thutha ikinya rimwe uguo ngiamba ngihika Otore ko ndame ko na ndingi muno mundu ni akoraga hau na ria mundu akora ukarigwa atiriri wi nguborona gukwe kana nguthina guku no ngamenya ati undu wothe uhaneka kwa wega nundu wa Ngai tondu ukiuga ndame ko nake mundu ungi ureyuria atiriri ni ndarege kuri mundu by the way waremo no wacoka kanitha tondu undu ure no wahandikire na reyuria atiriri nie mehia mayai andu muonaga ati no ni kuri Ngai wohanagira aikoi wane kora hau wekora ati hi ware kanitha-ini ukihika na ukira kurumira mitaratara iria coka maru-ini ni amu ti andu mohanagira ni Ngai na Ngai ni wa ihinda ringi na Ngai ni kuri Ngai wa ihinda ringi na kire gia bata muno ni kuiguithania we na Ngai waku niguo amen riu na njuge nyambetherie wega ndiahikire kihiko kiu kia kamwiste ni tondu wa kwenda ni tondu ndarigirwo nguthi kwanjiriria mamiko ni tondu ni njui ahota kuoya uhoro na njira nditu ni tondu ni akiguire ndahonokire na nyanjiririe kuhurwo uhonokio na njira nene uguo ngirigwo nguthi kumwira atia na ndenda guthi kuhika na njira ndenda kuhika na utio hiki na ndarigwo ona konde ndagwika hikire mbeca cikumako ni tondu ndiakina mbeca njega cia gubanga hiki uguo ngiona reke tu nyambe nyume wega-ini wa Ngai nie nyambe ngie mundu ni tondu andu matigake gugithira ririo raini-ini ni ngiamba ngihika no ndore wari wa magegania muno makiria Mr. Kahura ni muthuri uri wahikirie ndauma wira-ini ndathie kuhika gicagi na muthuri ndari wira na ndari aciari ndakorwa na aciari uguo areretwo ni cucu wao kuma ena miaka 3 uguo ndari yani ndoi amamu wao uria mahanaga ona ni ngenaga tondu riu kwa ndari nie nyina na nie ndimutikagira kia maundu-ini mothe no umani ati hindi ria ndahikire ni twari na hindi ritu muno makiria ni tondu ona ke ndakorire spirit iria yoparetaga thiini wakwa ya rejection ndio nayo ndakora nake nayo kwao tondu nginya brother ciake gutire mundu wendaga kumuona nginya umuthi uyu no Ngai ni mwega ni tondu ni ndathire na ngikira kiugo kia Ngai thiini wake tondu ndathia kanitha ngikira kiugo kia Ngai thiini wake ngienje kumwira ndukamake ni tondu uria andu anyu makuoyaga ni tondu uria makuoyaga tiguo Ngai akuoyaga na Ngai no acenjie muturire uraikara riu tukianjiriria guthie cibarua o turia riu agathia kareha 200 na nigathi kareha 100 indo ne Ngai uheanaga riu twathie cibarua riu tukaiga ciake ciakwa tukahuthira hindi o 100 rirari mbeca nyingi to ihinda riraga thutha uguo tuhuthira ciake tukaiga ciake tukahuthira ciakwa no undu uria wariho ni ati ni ndageragira maundu maritu ningi thiini wa kihiko tondu bado kundu kuria cucu uria ndakorire nake ndarenda kunyona tondu kwanja ni aranjita ciugo stari na kiria yani ciugo njuru tondu arera mwanake uyu ati ni ahikia muiritu mumaraya ni tondu ni uira wa mani ati Mr. Kahura ndiareretwo na nguo ndareretwo na inyatha na mibuto riu uguo hindi ndahikire kundu kuria ri ndahika ona tunyatha twakwa riu ni ararigwo athiriri mundu woka na inyatha na ni gicagire oka nacio na njira iriku uguo ni ndakorirwo ngigerera ihinda iritu no ngikorwo ngimwira ati cucu tu nierewe tondu ti kwenda gwakwa ni uria ndekorire ngirerwo no cucu ucio ndagia no ndwa kuni understand undu ndakorire nginya mutumia wa brother ya muthuri uyu wakwa ni anjiriria kunuma na kunjiraga cigo nditu na cigo ciena thoni kinya ngarigago ni uria ingimwika ni tondu ni ndona twarika riakwa tuticokanĩria nake ni yani ena ciana nene na ni ndikirio muiritu munini uguo twehotaga gucokanĩria nake no ni anumaga nginya agoka nginya gwakwa nja akienda kuhura
bara ya mwiri no ni ndamwire tutingirwa nawe na tutingicokanĩria nawe nĩ tondũ ndakorwo rari ndona ndũrĩ warika rĩakwa ndĩ mũnini gũgũkĩra ũguo no ngũhĩire gĩtĩo ũguo Ngai witũ nĩ akũiguire tha nĩ tondũ wa marĩ oreka ndĩramenya maũndũ maya nĩ meyumĩrĩtie mũno na nĩ maumĩraga mũno hĩndĩ ĩrĩa kwahika tuge mundu ucio hikite nyika acoka ona ne kwarehwo mundu kwamba gikuona atiriri ru one kwendwo kungira ne kwendwo kungira nona na ru na atumia aria makoragwo ni maebe kuhurira ginya aciari bom riu akanjiria kumonithia wendo fatie guka no ne guhoya aciari aria ginya hihi makoro makiuga atiri mwana wakwa ndakahika kwa muthini mwana wakwa ndakahikio ni muthini mwana wakwa akahikio ni gitonga ni kuri aciari ginya muthio mararora indo makaya na nturahitithia ciana muno nundu wake todo indo ciheanagwo ni Ngai ti andu maheanaga indo ni Ngai uheanaga na Ngai indo icio urakorwo gicaria we no Ngai no acihuhie uguo ona no uhike kundu kwina cio cithire ni tugondewa Ngai no acihuhe uguo cithire biu undu wa maigania muno njiragwo ni bishop wakwa atiriri ati Ngai mbeca cita maratathi ma ne maratathi na niko hutia na ni ngahutia ngane ucio na tondu thoma kanitha wa kiroho riria othe muri ati mundu karanjitire ni maratathi ngende guti handu kwa watamburite mbeca ni undu waki tondu we no muheani na no acike kwaje uga no aciwe uguo ndagika cirare kuo ukambia gucicaria rucio ucio nagire kwa neighbor na thino ni ukite thini wa ihiko nyingi muno ni aciari marenda kuria aciana ciao cikuiganira kimihuko no ti kiwendo ugakora ati naguo mucio ucio ni undu tondu muthingi wao ni mbeca riria cikaga ni wako kwina ngucanio uguo nani ndakorania na githina kiu ni tondu haria ndahika ri muciari ndakora ni cucu uguo ti mamu wa muthuri na riu cucu ri maundu make no makwigucia ni tondu no mukuru riu hindi ndahikire ni ikariria tari athie kuga gwitu ati ni ndahika ati ni o menani tondu nake ni arigaga guthie kwanjia ku no hindi ria athire mami ona amwirire ni wega ni tondu wa kunjoera ucio ni tondu ona ndarigagwo kana akona muthuri ati no Ngai ni mwega ni tondu Ngai ndahana mundu na kigo kiria andu maragia tiguo Ngai akoragwo agituoya ni tondu nie ni ndakianjiririe muturire wa kihiko no ni wari muritu muno makiria Mr. Kaura tondu ndahikire nyumba itari onake na nginya githanda kiria kiari kuo ni wega mwiroreri gukumiriria hau tondu ni wega tondu ndahikire gitanda kiho giakitwo ngwiciria giakitwo ta uria wanjiraga hindi atwiriga iria cia gwithondekera ni tondu ni na by the way ti ate ngihika ni handu haraihu to haria twathire ni handu hathia ona na igana no tondu tutiari na igana ri twathire maguru no manete to twathire utuku twageragira ruini ndathiaga ngicinagwo ni njegeni tondu riu wathi ukihutagia ni tucegeni no nduri no otherwise ni tondu riu no nginya njegeni ciekire uira ati ni wathi kuhika no makwanyu Gia njegeni no ngicikire uira njegeni ni ciekirire uira tondu riu hatire na andu aingi aria magikira uira hindi andu mareka uhiki njegeni nicio ciatwikirire uira ni ndathi gutwika mutumia muthenya ucio no mani ati haria ndathire guthie kuigirira thina wa ndakorania naguo ari munene tondu twekorire twi rungu rwa gitanda twaharurukire nakio Mr. Kaura uriwa komodo gutiritane ko tondu nguragera andu magereire maundu mathira mitore because these are real life experiences na kire kiratoma hindi one kulira ariraga no muthi ni arathe no ndu wake tondu Ngai ni amurutite level akamutwara level ingi ni undu wa kindu kimwe kumweterera na kumwetera wina uhokiku na kire andu ingi marare mo nginya akristiano ingi thina ore mena gumunene nginya mbeo njithi ni kindu gitagwo gweterera na ogore go pastor mira kigwa kihute thina wa muciari tikuga ati thaisi matigwe netera mamu acha no ni spirit ya rejection turageria kor of which kwina mundu nginya haria mucie arageria rejection akayuritire ni ingigaya na ati ingithi gutwara mamithini wa media kana ingithi kumugweta mekuga ndamuruta nguo no Ngai arekire ugerera hau nigetha ukahota kumiriria mundu ngi acio maratwirorera muthenya wa muthi pastor Mary mamu wanyu akuregire nigetha ugoka kumiriria mundu uri uregetwo ni andu nginya itura tondu ngihota kumaniriria utaregetwo
exactly na no nginya umiririe mundu wina thina tore wina guo thina ore wanagerera ni tondu we mwarimu ni uhitukite na ni utwikite qualify uguo na ngoretwo na by the way Mr. Kahura ni ngoretwo ngiariria andu ingi na njira nene muno makiria aingi memwe na Naikuru na Moro na huko na Rumoro ni makoretwo makinjira Pastor Mary ni makoretwo magitumirĩria muno makiria ni tondu angi makanjira ati nginya ni mateirwo ni athuri ni tondu hindi ya mahikanagia mari na mbeca matiari na mbeca no ni macokire makirathimwo uguo hindi ya marathimirwo ri athuri ao makimatiga makihikia andu angi riu ni ngoretwo ngiaria nao na njira nene na mwena wa Machakos kwanja makoretwo magitwira ati tuthie live tuthie nginya kuo ru TV-ini makoretwo makinjira ni turenda muke guku Machakos mutwite ithuothe na ni twiharirie guka kuigua uria yani kuigua experience iyo mwenayo life yani tuhote kumuria ciuria tukionanaga mwena my brother gwitwa Kahura ni makoretwo magikumenya na undu uri wangenagia ni ati ni kamba no ni makoretwo makirorera yani tafarire no itu ya kimera kia mwihoko ni makoretwo magikiona ati na kuma hindi atwanjiriirie makoretwo magifuata na makoretwo makinjira Mr. Kahura mwina Pastor Mary ni kaba mungiuka tu twararirie na inyui ni tondu ni mukoretwo mukiumiriria ngoro citu na mwako mugicikira hinya uguo ndenda kumera ati ihinda rĩngĩ iria kinya no tuguka ona andu anyiri na andu Naikuru na andu mwena wa Murang'a na kuria Kandara no makoretwo makinjatha na ngamera ati kuguothe Ngai ende no tugakinya ni tondu watha cia Ngai ona ukayore ni ngoretwo ngihurirwo thimu muno ni andu akayore na kwina mwanake wiho gwitwo Karanja arahurire thimu aranjira wona ndoka ngugeithie mwena wa Kayora njira wathie ugeithie pastor na gwiciri ihinda ritari haraihu ri ni gutika pastor ni tondu horo ci wina maguta macio maguta ma mutungatiri manja ugeithie Pastor Kahura ndama ne ngamugeithie ni tondu nginya tukionane na ni twacemania muthenya wa kiumia uguo mwiroreri wakwa ndenda gukwira athi kire uragerera Ngai witu ari ho ni gethoke akieherie ni tondu ena gitumi kiega muture uguo ni ne ndathire na ngihika na ngianjiria muture ndakwira haria ni twathie gitanda kiria nakio ni twakigwa rungu na ngira muthurithia utindo gikira tondu nakio no gikugwa ringi uguo wega ni tukome harungu roci ni tumenya ni atia twakomire na oma ni ati twakomerire muringiti ahetwo ni sister yake gukioka gukia Mr. Kahura sister yake ari murango-ini akigutha tumunengere muringiti ati ndo tutiokirite na wambi umenye utuko ni tukoranire na thina wa kugwa na gitanda wa gitanda na ru kiroko ni kwa guthaguthwo na tutiokirite na mutiokirite mwaru atiriri kamurengeti karia ndaguteithietie nako na gutire kangi na tondu ni mukire riu muriri iko gukanengereria Mwana mundu wote samba kimo egite tambo tukiria tuthi tumenye kana moko nengereria kamurenge ru tu hau go murori mwana ko mwana mwana ko mwana wa Iko TV ti andu ingi makwendaga riria utari kindu riria wi kindu kwina arata wi nao muthenya wa umuthi ni undu wake because mehangite hariwe tondu makunywa thakame mehangite hariwe tondu ni maramenya atiriri no Kahura kana no Pastor Mary na ndari kindu kana ena kindu twambe tunyonye no riria gigathira makwire kwa hili kaba kuihoka Ngai tondu gutiri hindi Ngai agutiganiria ndiramenya kuna micii mingi muno kuri na andu mahikaga kana kuri andu mahikaga kwina indo wakora ati nyumba ni njake higa ina kire kindu no gutire thayo niguo atiriri muroko mode Pastor Mary magwire na gitanda no muthu ena thayo ni undu wake tondu ni maremeire kana thutha wa maundu mau mothe thaici ni akomagira gitanda niguo muroko mode tiga kurora indo bihoke Ngai ni kayamba jikiria tago bugwa ngwina Kahura uri no tafara yake mera kem hoko hoko ni kwa Iko TV muri wa moiko nyu mwathina bera utumira ndumiriri cia nyukana rendekithia yanyu no mbuthina bera gutumira thini wa namba itu ya themedi ni okifogo mugwanja igire imwe nyanya kenda ifogo 3110721890 311 Kamenya ndona nyeganyora mitambo na tukwabete guikirira gatwabete tongera matukani toroguraga thitima no cihore o tuiroreire uri gwatire kari kigwathi na mbere na twakenera muno ne mutukamenya ati nduracenjia mitambo wehonega tugogotukithina mbere tabarĩra ya kimera kia muhoko haria njuka gukwira atiri gatagatĩ ka maundu maria okwo kigera Ngai ni areka na Ngai ni aroka na wona oka kimenyithia no nginya tho ciaku cirigikuwa cithe cikianagirira ati mundu ucio ni murathime nĩamu mundu murathime ni murathime na kiria Ngai arathima uti mundu ungihota kuruma koguo etagwo Ngai na no ihinda riake twetere kindu kiria kinene muno akuhete
ni wetereri twambe tambure andu ere mundu gutushirwa mami Ambitious Alice Mwene Naivasha engineer power free area Zipimaish Zipora Dirago mundu gutwo shirwa mami arega guko ne muci Elijah Githua tukamucokere ngatho inyuo jojo mpesa hari mwana waigania na ndotha mwana waigania ngamugaithina ngamujitogeni na ngathina mbere kumwira ati muthina mbere guikara ha mitambo ino ya Gikuyu TV Peter Maina mundu gutwo Magi MB Desi Mwagi Esther Shinata na umishiro moikore mwana wa Thika na tukamucokere ngatho muno twathina mbere tafanya kamera kemhokana dina Pastor Mary rokete tukere iho rejection ni ale agerire kuma munini na gutwa ko to githina mbere tafari na kamera kemo ko to gikinya ati Murengeti no ayiro niguo na howaine muragwite na gitanda na kamwire mugwe murare tafari ni ya ihinda hado kilomita nyingi muno na jega ni cirekira wira gwite jega tokoro cia kirio ku ni ha star kira kumira jega ni cirekira wira ati ha he kihiko yathi na mbere no gukinya nyumba gitanda kiria no we yakiire kiagwa gitanda kigwa na ni kuri andu angi kana andu ingi muno mahikaga na maroraga nyumba warora nyumba no akorwo gutire na thayo no tukamera ati Ngai no waheanaga indo tiga gikoma kio ni indo Ngai no waheanaga indo no arathimanaga na wona akora ni indo ria kuria tha no nginya kuri ko ku no tigana akirigu haya twatigira ati no agwa sister nioka wa muthuri sister ya muthuri nioka na kiria aiyera ni Murengeti uria ahete muthuri wake na tutiukirite na mutiukirite na ni utuko wa mbere na ni utuko wa mbere na utuko wa mbere kiria tumayire tondu Nebie kuona brother yake ni atuitua ringi koguo wendo uyu ta wa sister wa to kunyihania ndikira ndo gutuma mwana guthire riu ndi ndamenya wega na ni nyonaga undu ucio tari mwega to tari gwitu twina brother igiri na nie ningena nginya ni brother ciakwa acio mahikanĩtie to ni nyonaga gwitu ucio ni twaingaingiha ndakuria turi anana uguo na to nao ni mahikanĩtie tuko turi 10 uguo mucio witu ngona at least kwena twathie ko ithuiru tuko turi ageni one ne muci magaturugira tuikare thi turi na tunywe to ne wene muci no ndimenya niki githia na mbere muno makiria hindi ria twahika aire tu mahika ri aciari makaingirira thiini wa ihiko to ne makoretwo magithukia ihiko na njira nene muno makiria ringi muciari mwana waku ni ahika na hindi ria hika ri ukanjiria kuingirira kihiko kiu ukimwiraga ati he muthuri ucio ti mwega kana mwiritu ucio ndunahikia mwiritu mwega aciari reke inde muthaithe tigana ina micie tondu akimwona ri we hari we no akorwo atari mwega no hari mwanake kana hari mwiritu ri we ni aramukenia ngoro yake irakenio ni uguo we muciari wi hau unjigue na kuma muthi akorwo mwana waku ni ahikanitie kana ni ahikite tigana nake ajirie kumarathima nigetha muturire wa wagirire uguo ngwenda gukwira my brother ni twakinya haria niretio Kamurengeti na ngiuria kari gani ngiuria muthuri kai kama gutathari kindu wari akinjira Kamurengeti gaka ndanengerirwo ngigimara ni my sister riu ngikimwira atiriri gutikiri undu ungi tukwihumbira ruhitoro ni igera Murengeti wake nie ngiugira ngikonja Kamurengeti wega nie ngineana Kamurengeti muthenya wake ri twakomira tutari Murengeti na wagatatu wiki igithira tuhumbiraga ruhi Mr. Kahura na wambe umenye riu hatiri undu ungi na ndiri mbeca na turathie cie barua kioneka tugathie kiaga tugaikara kiaga tukare aturia tumagana mere maria tuigite ma muthuri nimo twahuthagira na undu uria wariho ni ati magana ma mere ni twahotaga gucefu ni tondu thutha wiki igiri ni twahothire kugura Murengeti wiho uria ndaigua gito wari mondi hende yo niwamenya thaisi ne ndufe cikire kuo na Murengeti ya nyau riu hindi yo ndagurire wari mondi na ngikirwo kiratathine kia yeru haria handu hetagwo Sabasaba ngikirwo kiratathine kia yeru ngioka nguite ngenete muno ni tondu riu ni kindu giakwa wiki ngemo utekunikeire ni wiki igire tondu wiki ya keri kwi Wednesday niguo ndathire ngigura Murengeti gitanda ni mwathondekete gitanda ni ndathondeka gitanda athondekete na tumite nitwa harukitie guku mico ha magurire na haria uguo riu ruci ni ndokira ri ndona mitumite ngeruta tumite ngikira mucumari
ta musumari at least we na hinya tutingigwa ngihurira misumari 3 haha na haha na haha iguru oguo gitanda kiu gikinyita na gihara tari permanent kinya hindi ria Ngai atuteithirie tukigura kingi riu wiki yake ndathi ndagura muringiti na ni ndainuka naguo haitu he handu he karima riu ndambatikia batha karima ri ha kwa muthuri ni ndarutire muringiti ucio kiratathini kia ero nigetha hituka naguo akionaga nigetha arute wira ati wona atwitie muringiti Ngai ni aratumire tugie na hinya wa gota kugura uguo kindu kene ni kiuru Mr. Kahura na no wetio anytime no wetio tuko kana rocine kana hindi ria wiharirie guthio hiki na kiratu kiene ri mwene akigire juga mundu togno arata fare athikira agitaura thio ke cietagwo ndo thimo akauga taru korwo niwe hau angigati ciene stire ndokirwo nu na mugathe wene ni munogia ngingo tukanagia nake no ndutaga thimu icio na ruto ni ndigicio niwe mwarimu wakwa ruko niwe hau na agikitie agire na ngima ya murathime hari ari uguo ni ngirutage muringiti giakwa kiratathini ngioka nie nguite muringiti wikia riu nigetha one na kiratathini ndakunja kia eru hindi ria nyonire ri akwanja anjirire kiugo kia haibu muno tondu ni anjirire kiugo kirito na tafadhali sister ndenda gukwira ndukaragirie mutumia uri hikite kwanyu kiugo kiuru tondu anjirire atiriri anga ni urendirie urona mbeca cia kugura muringiti ni ona ndihotire kumwariria ni gukira ndakirire na nie ngimutiga ni tondu ndarona Ngai undu uria ngindathima arona mundu no wekire maundu matari mega nigetha undu mwega woneke uguo ndihotire kumwariria na ndimwendete kondu muthi uyu ni ahete Ngai wakwa gitio na ni oe thiini wakwa ni kuri Ngai uguo ndiatindanire nake nie ngeingira nyumba no kindu kiria kiramugia ni tondu hariri nyonaga andu ingi makiuga atiriri ati hindi ri urona andu magikuingirira ri ni tondu mundu ucio ni ona ni wanjiriria gukorwo ni wanjiriria kuhamba level ni wanjiriria kuingira level ya iguru kumukira na tondu ona ndehota gukinyira ri uguo mundu ucio no nginya rigeria guthukiria nginya ritwa na noguo ndagwire nginya muthenya wa mbere uguo hindi ri agwire uguo ndiatindanire nake ndaigirire nyumba ni ngithi ngianjiria kuruta toyora twakwa na ngithi na mbere ni ndagite kana kahi gegwitwo Collins karia kanene na kana kau nako ni ndikarerete na mathina maingi muno makiria ni tondu hindi riu tugithie gibarua ri ndiare na mundu ingitigira mwana to nginya cucu uyu anjira ngue mwana wakwa thie nake uguo he gibarua ndaruta kirito muno gia gutaha mai kundu ndaruta gibarua murimo ucio wa gwitu uguo ndatahaga mai mitungi 50 o muthenya na mutungi umwe twarihaga ciringi 5 na nigetha ndekange mitungi yo ri ndiakuaga umwe ndakua mitungi iri ngakomia mutungi umwe uguo nigetha uri ungijigirira iguru urugamite ona muthi une njigua kathanyukagwo ni mugongo hindi ria ndaririka no horo ucio uguo riu ndakua mitungi iri ngambatia mai ngacoka no undu uria wiho ndatigaga mwana wakwa nja riuwa-ini akihia ni riuwa gutari mundu ona ungimuria mamu wanyweku gekana kanini Collins ninde murerete na thina muno mwana ucio na mwana ucio nginya umuthio ni thina niki ati ono ngimunengere ngima etari nyani ni ekuria ni tondu wa thina uria twanagerera na mwana ucio ni tondu he handu hakinyire baba onake akianjiria kurathimu akianjiria kuona ucie barua nyi cie mbeca nyingi gukira magana ma meri akianjiria nake kuingiria riu matharau aya ndukariganirwo wa Mr. Kahura mwone nake hare thina uyu riu twagwa nake na gitanda Ngai akimurathima na ni riu ayoka Nairobi na ni akindiga gicagi ni riu ndatigo gicagi ngianjiriria guthia cie barua cia guthii gutua meciri na ndina kana akagakwa ri mwana uyu to ni arona ringi ndira cie barua cia gutaha mai mwana agathia gataha mai akigeria gutaha mai muthenya umwe ngiona ni akugwa githima ngithie ngimuoya ndamuoya ngamutigaga mucii ni ngathie cie barua ndamutiga mucii mwana ucio he ndimwe ndaiguire ruo muno ndigite mwana ucio nja mwana ucio agathie bata agethira bata na cucu ekuo mwana ucio ndakorire anyitite kioro giake akiria ndanjiriirie kurira ngirigwo ni thina uriku uyu riu ngiaga bata riu wa muturire ngira mwathani riu ri ndarutwo ni rejection gwitu ya ngora nginya guku nakuo riu nayo ni afueta mwana wakwa kari thina uriku uyu mwathani enete kurathi na mbere no Ngai ni mwega ni tondu hindi ndonire uguo ndoire mwana wakwa na ngigwe tu
hinyerekeire muno ngoro ni tondu wa kurigwo mucio kwina andu no matingicugurika nginya na mwana aririte akahota akoya riu kioro giake kwanjia kuria kena miaka 2 Ngai ni mwega ni tondu muthi udakiri ya kioro giake Ngai ni mwega ni tondu Mr. Kahura mesiri-inĩ yo gitanda kiria gigicagi kiria ndagurire kemire mesiri-inĩ tondu ni mwenyewe ni ndamenyire mesiri rimagwo na ngianjiriria kurima yakwa riu tigaene na hindi ya ndarimire rita ria mbere ni ndarihirwo 12,000 itare ndanyita ciringi 12,000 muthenya ucio nginyita 12,000 ngineo ngiaka mathabu makwa ngiona ni cirigana gitanda na giti na kavati ngithie ngicigira ciothe ikirehwo ni mugogotheni mwiri wakwa na nejoi ringehota gukorwo ni aratuyora ri ndari na giti na riu ni ndahota kugura giti ni ndamukira ona akienumaga na ndahota kugura gitanda kiega muthenya ucio maitha Mr. Kahura ndihotire gukira ni tondu ndakomera gitanda kina thabu no umane gitanda kiari ya 4 na mattress yari ya 3 ugo ni roho ucio le wana no mami ati ni ndakomera gitanda kiega na ni thigino yakwa ugo kumania na hau ngiona ni mangai ni anjiriria kwa thini wakwa riu ari ni anjiriria kuhuthira na ni ndagura riu ndanjiriria guthi na mbere ndona muci wakwa no anjiria kurugama na ngare mwatho ni njega na ni ahotaga uhota gwika undu thone stomaga wigiginya ni biu ma nigetha mami akurume mami aturana karuhiu na ne ndara kwira ugo na reverend details ndara mwiro ani oi mami aturaga nginya ne njira guko no gutura no thaisi mami ni karaga akaria na akanyua atekurima kwene na ngora mami nguraga he mugura turiganetie na he ungi turiganetie hau mbere mami athia ai makahwa mami aroka 10 kianda akahura nguo tha gwikitwo koguo akoya gabanga agathie karima kwene nginya tha 7 akaigira gibara ukige kuma 7 nginya 11 overtime no ndu we wanduraga muno nege tura tugira musara na ne ngwiraga kana ndare very bitresi musara ene twogirire tugithie tugikirwo bembe tutherukie na nicio mbeca iria cietairwo hare mucie no ngamenya atiriri undu ucio nginya ndoke Nairobi ndokire ndina image yo ya ukorwo ndina kio niguo ma ngamenya atiriri ciriki no hota kumicokaneria na njiganirie neno nigetha mami agateithika kiu ni kiri ya bata muno na nigetha aciaria kwa muturire uria mendaga nie ngaikara tondu matikago no ukorwo ati o matira guikara aca kuyuma kure maneyuma ngahota na ni kumacokeria guoko ndimera atiriri mami mwena baba thaici thaici mami ni agira akanyama akaria ainyika atamburukitie maguru ucio ni ngai mami atura ngona ng'ombe thaici ginya ndu makona karekirie bao kare kwenda ni kugua thina katare muru thina ni muru thina no ni kuri ngai uko kanyamano akeheria thina we akarehe undu ungi Sto ma jiwo ka dahiukirwa ndaririkana na nima ukinya ndukaririkana maundu mare mwana gira ukaigua nginya thithi no kamenya atiriri nima gatagati ni kamo mothe ngai ni ukire na re motho ni njaga tondu stomaga wirutanirie utuko na muthenya menya atiriri ndiregiginya ni uni gathariri muturire wakwa rucio ndukana korwo ugo meci niguo ma tondu ngai emwe riu ngai ni mwega ni tondu ndakwira haria mwana witu kana gaka gakwa ni ndakarerwo na mathina na ni gakura no mani atiriri spirit ino ya rejection ni nenda gufuata my son uyu ndagia no mani atiriri ni ndakoretwo ndahonoka ndacoka honokio-ini tondu ni ngwirire ha ndakoretwo ndagwa kiamba kuhika no ndacoka honokio-ini ri muthuri wakwa ni ndakwa nionire kibarua Nairobi na guku kundu gugwitwo Rungai no na wira ri nginya guka ndokaga nego tumaga mbia ni tondu ndie kana ona ainuka gicagi kia gutuka ningi kia gutura gicagi ta uria turite ndio uri onaga no mani atire ndiganagira no mbeca iria tumaga thiini wa wiki 3 aratumaga na 5 no ngakira ngai no wega gutire no ndungi ni tondu ndiari no ndu no ni ndehokete ngai muno tondu ndathia kanitha no muthenya umwe hiria ndahonokire ri so uyu uri ahurire muthuri wakwa thimu ni ari na gathimu akihurira muthuri wakwa thimu akimwira wahikirie mutumia waku ewa itura rigi mai kana ari waku muthuri wakwa akimuria niki akimwira tondu agituraga thiaga nginya utuko ati ni kanitha arathi no mani twathia mahoya mahwa-ini tugathie tukahoya tugacoka muthuri wakwa okire atanjirite nigetha etikie uria rero ni cucu wao kana niguo kana tiguo riu okire akingora kanitha
ni hindi no tuhoete ri mwana wakwa ndamunyitete ri ni ndaiguire mwana akienda kuma ni ndiramenya rauma thiiku no kumbe mwana ni baba wao onire mwana aumire agithii gwe baba wao ni hindi ndamuonire ri ndietikirie kana newe kana tiwe to ni ndigire Nairobi na ni ndi kanitha mahoya na nioka na ndi gicagi ni hindi ndamuonire ndambire kuma nigetha tuthie turikane ndamurie kana newe kana tiwe hindi ataumire ngimurie tha Collins newe akinjira ineni na ngukaga gwikira uira uria cucu anjira kana niguo kana tiku ngimuria kakwiraga atia akinjira hihi cucu ri ni ahurire thimu na njira ndutura mucii mwira riu ri urenda atia akinjira riu ri ni wa mwana tuinuke ngimwira niguo ona wega umuthi tuma na mahoya ma ndari mutongoria wa kanitha ndahonoka ni ndathire ngitwo mutongoria uguo ni ndathire riu ngimwira riu ri to tangireke tu ngoka rucini turikie mahoya tondu muthi noguo tugukecaga mahoya tu akinjira hi kuwa mwana tuinuke hindi atoinukire Mr. Kahura ni tutari twarwa bara ni athire ngwicine tondu wa rugari wa muhuko ni ahotire kungutha ikofi muthenya ucio akinjira ngai ucio wanyu muhoyaga ri umutoro muhoyaga nginya ri ngimwira riu ri ithe wa Collins wariganirwo ngai uyu hoyaga niwe wa kuhe wira Nairobi akinjira ndirona ngai ni ndirona ni kio giakwa ngimwira reke ngwire ha ti kio giaku tondu korwo ni kio ri ni ungiari na kio tutahikanitie no korwo kinyite hau ri wenda gukinya ti kwirutaniria ti kio kia mundu ni ngai gukurana na ritho ria tha cia ngai ria cia ndamwe oguo akingutha ikofi ringi ria keri ndamu angutha ikofi ria keri ngithi gwita cucu cucu anjiririe atiriri ni ndamenya riu mwana wakwa ni atuikite mundurume haya ngimuria wamenya mwana waku ni atuikite mundurume na kungutha ati riu ni ndona ni agimara aiko ni ahota kugutha na ruhi mbere arari mwana no ni hindi atuika mundurume ni hau ndaikarire kahiga gakoragwo hakwa nja ni ngianjia kurira Mr. Kahura ngirigo kare kai ngai ndagatia na muturire wakwa guku ni mucii guku ni kihiko guothe gutire kundu kuranjagirira ni ngirigwo ni atia no uma ni ati muthuri ndirecokire Nairobi agiuka okire akinjira njoe mirigo yakwa nyumagare nyumethie ni agire mbeca na ni agire nguo cia gucenjania haya riu anyona ni ndire mundu ayuga akinjira riu mothie ni ndona riu nduri wa lefo yakwa ngimwira hindi atogwana gitanda niguo ndari wa lefo yaku no thaici ni ndatiga gutuika wa lefo yaku tondu wahota gwithamba na wahota gucenjia nguo hatire na thina ni ndoire kana gakwa ngikia nguo kiondo tondia kiri bagi kiondo kiho gikoragwo gikia ngunia gibanga nguo cia mwana na ciakwa ithatu ndathie gwitu hindi ria mami anyonire anjirire oguo woka ucoke na kuria umite ni ngitukanirwo na ngirigwo ni atia ngwika tondu ndithie kwa jirani na ndithie kwa muthuri ni anyingata mami nake ni ajirathi riu ngirigwo ni atia ngwika no ni rĩrĩire ngai muno makiria na ngirigwo ni atia ngwika ngithi kwe pastor wa kanitha uria ndathiaga mbere na hindi ria ndathire pastor ucio akinjira ndukamake ngai witu ena kiugo giaku kia muico wakinya mucii wa hunduru mami anjira njoke o uguo ukite na nguo ciakwa kiondo kimugongo mwana wake ndimunyitete na mbere spirit ya rejection ethenetie guthenia nginyagia hau uguo nginyite spirit ya rejection ni nyona mundu enayo ngamuiguira tha ni to ni menyaga anjiririo niyo yani spirit iyo ngiaga kweherio na njira ya mahoya imutwaraga nginya kaburi-ini ni tondu ni ndakinyite handu Mr. Kahura ndina mwana uyu ngigwa ta nginywa dawa kana ndeite tuthie yani tukue tuthire ni tondu mathina mane maingihire muno makiria no ngai ni mwega tondu pastor ni ndathire ngikara kwa pastor thiko ithatu baba nake agiuka hindi ria baba okire ngithie ngimutariria uria gwathire na uria guikarite baba njirire ndukamake ni tukumenya uria guguthie baba akinengere ciringi 500 thie ngari he nyumba ya ciringi 300 hau aitu hega ploti heto ploti twihohetagwo gakuyu uguo ngithi ngire akanyumba ka 300 na ndire nginya gitanda na ndire handu igikoma ndire handu igikara uguo riu ndathie ndire handu nguo ici ciakwa cikiondo nicio nguthi kwara thi
muthenya tugaciikira utuko cigatuika gitanda kana mattress uguo tukenjiriria muturire ucio na mwana wakwa tukiremia no thina ni ati nginya kanyumba ka 300 ringi ni kahingagwo ni tondu ringi mbeciria ndirona ni cia kuria tu na ringi cia kuriha iria ria mwana uguo ngakora ringi nyumba yene ni rathi ikana te kuhingwo yathi kuona te kuhingwo ngera mutumia ucio ngamwe njitikiria tu ndute kibarua gwaku nigetha nyumba hane ta yarika uguo ngikara ni twikarire meri 5 tutari twacokana na muthuri ni ndenyikana kana gakwa ndindekanaga na muthurire o njetereire Ngai ati ni agoka na nima ni okire na mundu othe wetagirira Ngai reke ngwire Ngai ndaguconoraga tondu mane ati ndagika ya muico muthuri ucio ni wokire akinjetha akinjira ni nyorete mehia makwa na ndirenda undekere nigetha tucokie mucii kimera ithe wakwa ri niwe akinjira ineni ndagika yo agituria maru na akanjiriria gita maithori akiheraga akiugaga ati nima nionete mehia make ni tondu Ngai ni heririe kibari kiria kirite thini wake ni tondu wa mahoya mara ndahoyaga agithia gifutwo wira kuria ari uguo riu ndagika yo ni acoka gwa kazi ni yake uria ari riu beningi agicoka gwa kazi ni yake riu akire munginya ni kuriha nyumba agikara uguo atari wira na agioka okire nginya ndietekagia niwe ni tondu wa giko ahana gacukura akenyororirie Ngai akiugire ni kio giake ai Ngai ate ni kio giake cia kieheria we ocio onekana kio kiu giake kwi andu gikumutwara na ndirenda gukwira ati umuthi uyu ni atikitie ni kuri Ngai amen ni atikitie ni kuri Ngai tondu ni njiraga tigane Ngai waku ndiyo kuria tungiri tondu mane ati Mr. Kahura ona hindi ria turaikara micii reke akoro ringi muthuru waku ni muhonoku kana mutumia waku ni muhonoku reke teithagia Ngai waku reke ucio mwena yake hau akuwi nawe aya ni akaumburaga ati Ngai waku no ende kumuturira ni tondu ni turahonoka honokio no uria wina yake hakuwi nginya mwana akagurutira wira uguo ni wega uhonokio uria turahonoka ugakoragwo ni wira no to wira o uguo ni wira wina ciiko ni tondu hindi ria wekwo maundu moru tiga gucokia na maundu moru ni tondu mahinda maria twacokanirwo ni twagire kana gangi gegwitwo Charles na ndiko riu kanini no kimwitikira nikuri murorire uria korwo nenie ikorwo niwe muroreri athire nayo kaikura ni ndona indo na riu ni njikara Nairobi ndeaga nguku ndeaga kiria ndenda na riu nie utinde kindu itari tha ici riu ko we ikara na Ngai waku gicagi twigane no riri Ngai ucio athia monia tikio giaku hihi we angicoka no witikire tureke ngwire kiu ni kigeri kirito muno no rubaru wa mundu ona ngithie kona mutigane ni akatwendi agikoro ni wari waku agucokerera ona hikie ndu tatano kana aikire andu 10 akoro ni wari waku no mugacokanwo cokera mwirore hu tondame kuri na andu tha ici matiganire guthi ukihikanio no wauga ati ndauga atiriri akoro muthuri ucio ari waku ri ona ko mutiganite miaka 20 uma ni ati no agucokerera ni tondu rubaru rwa mundu niho rucokaga na uma ni atiriri ringi no korwo ringi motiganiria kihikia kairetu makigia ciana uma ni atiriri mundu gwitwo Ibrahim hindi ria Sara ahanire te guikara atagite mwana Sara ni erire Ibrahimu ikawega wa mwire tuito wa wira na mugie mwana nake no hindi ria magire mwana gwitwo Hagai uma ni atiriri Jehova Hagai tiwe wari wakirikaniro ni Isaac na kungikinya we niwe wakirathimo thiini wa muthuri waku ri ona othiku ona wiki atia uma ni ati no ugacoka ni tondu we niwe kirathimo kia Ibrahimu na tondu we niwe kirathimo ri ona othiku kana othiku uma ni ati no ugacokerera Ngai ni tondu Jehova Ngai kiria nyitithanitie gutwikaga kiria kingigira gatagati ni gikuo na kungikinya we ingirire gitaga yani kihiko kia andu ari mendanite hata iko ni Ngai otho ndikiuhi Jehova Ngai no kuri undu ugiuka nigetha Ngai agutware kuria rubaru rwaku rukiri Ngai witu akurathime amen ngona mundu ugo to stand back mugo atungera ndeka ingi ithatu tatwira tire tu niga tutonu kunikire turinikire niguo mainikiriro mohoro ni oka haha ni mwacokanwo he guikaratia ru no gwati uri ari ho ni atiriri oka na ndari nguo oka riu ningi ndari ona atia kana atia hana oka na nguo iria enacio nginya iria enacio ni ndiraigua inya ingire gwakwa ngimurutira t-shirt yakwa nyumba iria ndahotha te kugura na gibarua ngimune t-shirt na kinyatha kihonda ndendete muno ngimunengera t-shirt na kinyatha ngimwira mundu wakwa
gutire na thina ni tondu biu ngoma ni ngerire thina waku na githukia muturire witu wake anjiriria no ni atiriri Jehova Ngai ni agucokia uguo ni turiganirwo ni maria mahitukite twake maya maroka na mbere agithamba ngimunengere kinyatha giakwa na mufu na t-shirt na tukianjiria muturire na tugithii na mbere mubuto ningi ngimugurira mubuto ungi mubuto ndagure ciringi 500 na shati nigetha akione ningi cia gucenjanagia na kinyatha giki na t-shirt na wahotire ate kuyumirirwo waririkana ate aba ya gutigira tariki riu umari ni atiriri ni ndirarigwa ate ona ndona we ni mwega ni anjokerera ni tondu gukira aciari ni manyingatire uguo riu ucio ngona ona kabawe ni tondu aciari ri muciari ni ani rejectire uguo ndi na gwa guthii no tondu we ni anjitikira na ndatigite mucii wakwa ri uguo kaboyo tondu ni tukwaria tucoke mucii indo iria ndagurite njokereri njoke kuri indo ciakwa uguo niguo kuhana riu guikarite atia riu thoyo ni akoretwe mwega na ni akoretwe at least anyithiririo na ministry ni tondu ona kuma ndatwika muhunjia we ndari bisano na ndari ngucanio ni tukoragwo although ndakiri atikira kuhonoka no ni njitikiria Ngai ati muthenya umwe no we ni atumaga andu nginya haria hake wira-ini tondu ndagia matunda akamera ni no ndimuteithie na mbeca no kindu kiria ingimuteithia na kio no ndimutume kwa mutumia wakwa tondu muhunjia amuhoera na munyitirira na mahoya ni tondu ni ndamuhe mbeca ri stikumũteithia no mwathi hau muhoera ri maundu manyu ni mekwagira na ni atumaga andu na magoka ngamahoera na maundu mao makagira uguo ona acirika ingi ndinao ni akoretwo acangieire uguo ni umatumaga arutaga wira wa evangelist na kuu na ni riu ngakirithia we ni muinjilisti ona korwo ndari arahonoka uguo ni andumagira andu na ngamahoera na makahonoka na ngi maundu mao makagira ni tondu Ngai aramokamena witikio uguo nginagia hau kiiko gitu tikiuru ni kiega turi arathime ni Jehova Ngai ni tondu thaici gitanda gia kiria yake gwatikio tukomaga wega na twakiumire gicagithio theru tukire guku Nairobi na twana twitu twiri Charles na Collins na Ngai witu ni atwendete muno makiria na nigucokeria kahiga gakwa gakuru ngatho Mr. Kahura to niko kahura keyboard kanitha na ge class 6 na kanjiririe kuhura keyboard ge class 4 na mwana ucio ni nyonaga thiine wake ni ari kiundu gigatuthuka ringi ahingie maundu maria Ngai angiekire thiine wakwa ni tondu mwana ucio ahota gukurora uguo akwire na unaonekana ni kama kuna mambo inakusumbua na mwana ucio class 6 ni anyitaga ngari akanjira mama mahali fulani haiendi vizuri kuna shida uguo ngona mwana ucio ithe ne gatwika engineer kana gatwika kindu kinene thiini wa bururi wa Kenya ni tondu wa Ngai uguo Ngai akarathime na kongerera hinya na riu ningi akahithage kuma kuri thu ciothe amen tukoragia uhoro wa rejection no tondu kumenya ati tondu imire hari he muciari waku ngwatino ya kuruna mamu wanyu itari atia okay kuma hindi ria Ngai aturathimire muciari wakwa ni twagire ngwataniro njega ni tondu riu ndirathie kuina rwimbo rwa thina kuri we ndirathie kuina rwimbo ati Ngai ni aturathimire uguo ona ihinda ritari kuraihu ni tura okay mahinda mahituku na ti muno matithiangite muno ni turari kumutwarira tuindo on turari kuracia nigetha ndia ukonde wathire tondu ngoretwo ndi wathire miaka 13 uguo na Ngai witu ni mwega uguo turathiete kumutwarira tuindo tio tukombwo muno tondu wathire riu ndarikia thiri riu ndiratigaria gugithinja na ndreciria to guthinja ona mwirorereri tukamwita na Mr. Kahura nigatho gakiria nyama nigetha tuhure muhuri ate gutire thiri watigara uguo ndamutwarira tuindo mararia na maranyua na reke ngwire Mr. Kahura ona kindu kiria kiamukenirie tondu ni kuri video nginya cioirwo muthenya ucio video nginya kwina mikwa akihonjo augire thiini wa ciana ciake nionete kirathimo thiini wakwa ati ndi murathime amen uguo ngihura muhuri ati kanua karia kanikacaga niko kandathima uguo kanua kau gakuruma mwirorerire noko kari kurathima na ndukamake na ndukamenagia ucio kuna yani ukumenete ndukamumene mwende no mutiye muno makiria ni tondu niyo gutuma kirathimo giku gigukinyirire ni tondu koro hana penina ndari hori ndangiarathimirwo na Samueli uguo Ngai witoro kurathima na riu ningi gukinyira foine wengi na kuhereria mathina maria wina mo ma mirimu ma kumenona ma kunyararwo Ngai witu ni ungihota kweheria mundu wa ndira ngihota ona ni ndi pastor ndingihota ona Mr. Kahura ndangihota no Jehova Ngai na kiyo kia mwiso Ngai witu kurathime mwiroreri witu na Ngai witu akwende no turie uhonokio na we tari monoku honoka tu na Ngai ni ukurathima thank you namba yaku ya thimu haleluya mwiroreri witu ni kukuhe namba ni tondu wa kuhota kunginyira nigetha twaranirie ni 0702 66 2151
ndacokere mwiri wakwa Mwenda wa Iko TV na ngao gucokeria ngatho ngura ne ngutite muno ne guthina mbere gukara ho mitambo ne kamera nduranyeganyora mitambo ne mu nwete reverend bitisu ne gutuko tukigana kioka muthenya umuthi andu ingi muno ne koma kiurie kana makoma tuma ndumiri ciao na andu ingi ne mareyurie tiriri ingiruta kuhinya tocio wewe ukanjuge ati gwitu ndanekwo ne muciari wakwa muthuri wakwa na no tuikaranĩtie andu ingi moka kuruta mathuguta maruru riria matiganite na andu ao kana endwa ao no riri Pastor Mary he undu ahota andu tondu we atwira uria magereire atwira point blank uria muthiri wake amutigite ona indo atwira uria mamu wao amurega no muthenya wa umuthi me hamwe ko donaga gutwira tumacokaniririe aca oka gutwira atiriri we ni kugera agereire no kugera kuri Ngai ruturaga muoyo theci me hamwe muthuri wake maikaranĩtie no akigwa family no magithĩ na mbere no kigwa ngene akorwo gĩcangĩre thĩinĩ wa kana nĩ akoragwo akĩmũnyitĩrĩra thĩinĩ wa ministry yake tukona nĩ rũndũ rũnene mũno tondu ucio niwe twitaga Ngai ti andũ ingĩ mũno kana ti andũ ingĩ mangĩhotithio gũka tondu angĩ mekuga nĩ aratũrutire nguo nĩ ũrathire gũcambia mũthuri wa nĩ ũrathire kũnjambia ona ningĩ we kũnjambia ta mũtumia it has taken the Holy Spirit ukorwo akitonyerera nigetha uhoro ucio ukorwo githathauka na njira njega muno tondu ndamenya kuri mundu weyuria hau muci ni kaindingi na hinya tocio na he muthuri wauga ni wakwa ngitie athie auge uguo ndangira no riri tafarira yo kana nigetha iteithie mundu ucio urakorwo akigera ruo taru mundu ucio ukinyite muthia mundu ucio uragea rejection mundu ucio urona atiriri ni tiga andu itu mnyima minia ndegire baba ni ndegire andu itu ma ndegire ituranire ndegire tondu hi ndakirwarire kana ndikio je kana nikio tafari no gogi kurehera nyimbo gwa ngoi na kahora ndihokeirwo ni Ngai toti hinya wakwa na tikomenya muno na tiguthoma muno no ndu watha cia Ngai na kwa hinda riri ndina Reverend Beatrice ne tukorwo tugithina mbere na gukumireria we murori wakwa Mwenda wa Iko TV o haro hothe rakorwo giturira ndumene nyinge muno no tukorwo mahinda ne makunde no twenda kuigua uria kire tuhaririirio ni Reverend Beatrice tukiuka muthenya umwe tondu ngwiraga ati kiugo ni gitu rugoco ni rwa Ngai koguo ngakuhoya toko tugathoma ndumiri yaku no ko kenera Reverend Beatrice mahinda-ini mari o mothe ni ungira kunyita na hihi ungira kunyita no ko kiaraniria nake na ndiramenya ati haria ungira kunyitirire nikio eho Reverend Beatrice inigu Jesu kumio mwathani arogoco muno bwana kahura amen amen gona mugima no uikegaga Ngai ni mwega twacokere Ngai ngatho amen kiume yaku gitari atia kiume ni kiega biu ni nyonete guoko kwa Ngai amen turathikire muru wa ithe witoro wega gacoka na kuria etagwo Nduberi etagwo Fudi tondu akorete Fudi na kana pastor gacoka na arari mushirika wakwa mwega muno utarari ngarari urari mwitigiri Ngai na turakimuthikana njira irari ya goro muno ndirona Ngai na ndirona Ngai witu hamwe na ithui amen na ni njui Ngai witu ni guthii na mbere gutu comfort na gutuika maundu manene amen na family ya Francis gacoka Ngai arotura mituria na mirathime na amenyitirire tondu no Ngai ukuhota kunyitirira nginya ciana icio atiga ire ici cukuru na ciana igire ici cukuru umwe primary no cio ngi form 3 na ni njui Ngai witu ni kumateithia ni mekuhotana na mutumia wake no ekuhandwo wega ni Ngai amen tondu kwi Ngai niguo amen ira ndi na uru amen Kristo no amenyereire amen makiria mothe ndidate anirie kioneki na ngamucokeria ngatho kana ngacokeria Ngai witu ngatho no kuhe kiheo kihono tondu kiu ni kiheo kire kia goro muno mundu angikuhe niguo ni amu ona onyendete atia na igujira murori ona onyendete ate we murori no uhe mbeca no cithire no uhe nguo na no itaruke no kindu kire kia goro muno ni uhoere na ni nguhoere nigetha Kristo aturie uhonokio thiini wakwa amen nini agitiria kahe ugima mwega wa mwiri akamenyerera na kugitira muno na agatugomithania ringi arekia makire kinene ningi muno and I don't take that for granted na ngona ene kwa ugima mwega wa mwiri na ngamenya ati noka na thengio muno ne tondu wakwa kinternet wa session ni gukuna muno ri ungi twina Pastor Mary otoko tukinikirita bari yake mutheo muthi na ndathima muno
amen ndarathimo muno na Ngai arotura rathimite Pastor Mary no tungata ucio gacire na no nyende kwira family ya Mary ni tondu oguo aria ndingira ringi mundu hota kuona ta riwe Mary egutangite Pastor Mary egutangitete ya muruturure no iguru ria maundu mothe undu ucio nawe wekire ndwekire ni ndu wamenyaga tondu kurigwo ni gukoragwo ringi gwikwo thini wa muturire-ini no iguru ria oguo ri no undu ucio ni watuma mundu ungiomererio na ni ndiramenya nawe nduthuire Pastor Mary iguru ria maundu maria mugerete nake no mwakite no muteithite kugia na wira na no wateithia mundu ungi kuko kindu kira kiho ni ati mundu ahitia gucokera mehia ni kuo kuru ri kuo ndigwiciria Mary ena ngoro ya goro muno tondu na family yake ni ndaigwa ni amiendete ni endete andu acio othe na kuo nogo mundu wa Ngai agi ni gukorwa hana Ngai arokurathima we uguthikagirira wa family ya Mary ndakwira ati wira ucio warutikaga tondu mutiamenyaga no ni kwari na Ngai areka mugere maundu macio othe nigetha mukahota gwikira na hinya kuo tutirutaga wira tondu ni tuthuirie andu turutaga wira nigetha tukahota gwikira na hinya kaura twikire andu acio angi hinya tondu ungirejectwo ni mami wanyu no ni undu ukoragwo wi muritu muno ungirejectwo ni mundu wendete ni undu muritu muno no riri utoria naguo ni utumaga andu angi magatoria aria magereire maundu-ini ta macio koguo na ungiuria mami wa Mary no akwire ni ndiamenya ndekaga uguo niki ona we ungiuria murata wako we wekiri uguo no uge ni ndiamenya ndamwira uguo niki ndiu niki ndamuthuire he mundu wiriga kunjira atiriri ati uria ati akorire ngihunjia handu no githi ati na ni ndrona wandu hare mundu ngona mundu hare urahotwo ni kiugo biu ukona mundu ta na maithori kaundu ndio ukihunjia ni wonaga andu makigua kiugo gikingira riu acokire kunjira ati ni nyonaga ni mandi ndiui ni ate ngukwira no magoragwo nguthuire na ngoro yakwa yothe ngimuthikiririo kahora tondu ni undu cio ndungikimakia ni guthura kwa mundu ni gutingimakia hau ni ndakurirwo tene kugo ru ngimuthikiririo cio uthuire muno no akija no riria kuririo kihunjia ndoka ndakora ati na mundu ria nduire thuire ni mundu itaramenyete ni ndirakuyu uguo ngui ngikimuria uramenete niki akinjira ti tondu ni kari he no ndu wakori waigua kuigua ndanaigua no ndiu niki nguthuire piu ndiragu no riu tha ici ni na ni ndirugamaga nawe wira waku ni ucio urutaga wa Ngai ni ndirugamaga naguo kuguo riu tutibati ni gukorwo tondu twathurwo na ithu tuthurane tutibati ni gutukorwo twathurwo kahura ndenda twari horo wa riri roho wa kurega kuhingika kurega roho yani kuregana na roho wa kuhingika ni kuri na andu mahingagwo wana muno ona no uthi wigire igoti handu for example ni wacera gwakwa ikakohora kuma no rugari urute igoti wigire nyona waigirira handu njugo ni nda uhinge ni haria waigirira igoti na wi mugeni wako kuri andu mahingikaga wana muno nginyoka rigo mundu uyu ri kwari mundu no wa Ngai kwari mundu no akwira ni muhonoku witikie tondu uria hingikire wana kugo mundu ni uru muno kuhingika kiwana kugo ni ngwenda turore horo wa roho wa kuhingika uri ungi utoria na Ngai aturathime muno tugithie na mbere kuigwa kiugo kia Ngai mwirori mwendwa Ngai akurathime muno kugwatanagira na ithuthi no Gikuyu TV ni tukwendete muno na niwe gitumi gitu ya uka guku Ngai aturi agwikite wega reke tuigo thino ifukwira mathayo 11 umwaka maharika mbere nginyaga 6 na Ngai agocwo na mara kamara to ikida shugisho cia Reverend Beatrice akiriri hi micio family ya Juthufu ingire thino ifukurire tukorwo ati ona kuhetia mahetetie makemena Juthufu tondu Ngai nionete oto ndakondo kikwira twina Pastor Mary ati mbego ya Juthufu mutito ucio ndungiumirira ethini wa environment yo koguo Ngai akionda andu oma mumemene na riria aondire agituma makimoikia mbere kumeno gwaku no gwikie mbere guthurwo gwaku no gwikie mbere rejection ya iragira no igwikie mbere tondu ekorire mundu munene muno prime minister mundu tangecirie ekuria muriria maikerete na brothers yake tugia brother uwo ni kuga na kahura atiriri koguo no makoro makihuthirwo ni Ngai andu aria mamenaga mundu yes nigetha utheri muini tondu no uture handu na tiho Ngai arenda wikare tondu ikaraga mathariri ithura wanyingatire mathare ndajekire wega muno tondu ukingatwo weri ithu ti wega muno wingatitwo tondu ndaigata makaingitura mathare imaginaga horo cio we niona ithi yakurire muthenya ungati no muthare we ni hakuira muthaiga koguo ingiuga tikara hakuira muthaiga
Haleluya. Ndi na uru na horo andu Mathare no amenya kwaria ma no kurathimo nacio me Mathare ni ndimeraga wega no maume kuo ngai ni wa goro muno ngai ni wa ma muno na nithiri akorete muthe ongete cucu ni njite ndikarikia thukuru na cucu arakomire mbere ni tuiguanite tondu kindu kiu nikio gian pushire muno ni gome atangethiririo gudingia koguo andu acio ni agoro muno penina ni wa bata muno turire wa mundu uthimerwo Samuel ndagiokire penina hatangiari ni waruo tondu ni koe ana ni ahotire kuhoya amen ni mundu wa bata muno koguo na riria hihi ukuhoya mahoyagire no kera ngai amohe na makiria muno ukamahoera makona muoyo tondu ngai no areke magakuhinga otoguru hau turorete ngai no areke makuhinge nigetha ukona muoyo koguo na ikirigire ya bata muno mahoera togu tuigwe pastor Mary koguo ni kuonania riri ona mundu ucio wikagwo maundu macio ri he weakness ngai onage nayo akona uyu ndangihiuga kumenya na ihenya uno ndindikire rimwe githina nigetha guteng'eragia ateng'ere he ngai koguo ona no kondi tuko twi so weak ukira maratuika uguo ni roho wa toto istukoragwo na ngai akona atiri tugutura no kwengia tabata na ru arenda uteng'ere koguo uri gwika egugwathiriria uri wendete muno egugwathiriria uri uteciragiria egugwathiriria muciari waku nigetha nake agwikie mbere ni utaruta mundu utaigua na ihenya ri ungikira kiri yari ungikira microphones na ndo wikira speaker loud ithu kuna nyita matu koguo uguo niguo ngwiciria ngai atwikaga ngai no guthitura ni kwamurwo na ihenya nigetha uhote kurora iguru amen atoma thini wa Mathayo Mathayo 11 Matthew chapter 11 kuma muhari wa mbere nginya wa gatandatu niho maandiko maitu ma mbere me ukorwo mari na thaburi 119 muhari wa 135 na gĩkiugo kĩgatĩre thĩinĩ wa Mathayo 11 kwambĩrĩria 1 nginya 3 na gũkinya atĩrĩ Jesu arĩkia gwatha arutwo ake acio 12 akiuma hau agithie kurutana na kuheana uhoro matũra-inĩ maku rĩrĩa Johana aiguire korokoro-inĩ uhoro wa maũndũ marĩa Kristo ekaga akĩmũrekeria arutwo ake makamwĩre atĩrĩ we niwe ũrĩa ũgũka kana tweterere ũngĩ nake Jesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ wĩthiĩrei mukere Johana uhoro wa maundu maria muiguaga na maria muonaga ati atumumu ne macokete kuona na aria mathuaga magacoka gwitwara wega na aria mari na mago makahonio magathera na aria mataiguaga magacoka kuigua na aria makuite makariukio ona aria atheni makahunjagirio uhoro uria mwega naguo yeitha tukagwa atiriri thini wa Mathayo 11 muhari wa 3 na gukenari ni uria utonaga undu wa kumuhingithia ni undu wakwa na gukenari ni uria utonaga undu wa kumuhingithia ni undu wakwa thini wa thaburi 119 119 na ukamuhari nika 165 Psalms 165 119 verses kana verse 165 thaburi 119 muhari wa 165 na kyo kugatiriri aria menda kirira giaku maturaga na thayo munene na aria menda kirira giaku maturaga na thayo munene na gutire undu monaga ungimahinga mwathani arogoco ro turi hau tathi hau mbere hanini thimoi 18 tuhothome kamwari 19 thimo 18 kamwari 19 thimo morori riganitie na thaburi oima thaburi oguthi o thimo thimo 18 kamuhariga 19 na giki uko atiriri mundu ekite muru wa nyina oru ni hinya agicoka kuiguithania nake ukira kuigwatira itura ririge garita icio ni ta migiko iria ihingaga njera
ngaraita icio nĩ ta mĩhĩnga ĩrĩa ĩhingaga njĩra. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Tacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ũyũ tũraga muoyo. Nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩndeithagia mũno na rĩrĩa rĩothe ndagia na maũndũ ma kũnditũhĩra nĩ njokaga he kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ akoretwo akĩndeithia ũhoro ũcio. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ oe mũkandathi akĩyũrage nĩkĩ? Nĩ tondũ kahũra nĩ ahĩngwo nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ thiaga kuoya kana nĩ ahĩngwo nĩ ũndũ. Okorwo ti mũndũ rĩngĩ nĩ kũrwara nĩ mũndũ nĩ arwarire mũno, akona nĩ athumbũrire andũ ao ageciria no eyũragire. Ukona ni ahingwo ona kaingĩ akoragwo akiuga atiriri ni Ngai karĩo nie niki kiratuma ngerere maundu maya niki Ngai wandekereirie ukona mundu ucio ni ahingwo ni Ngai mwathani arogocwo kuguo ukona mundu ucio ni akamukanda nethie ni uraka ni anyua thumu tondu ni arumirwo ni suwe taru mari wa ithe witu ri ndĩrekwa hende akinyite handu akona kaba urage norage mwana Pastor Mary tiga ni Ngai wamuteithirie hau tani ri ungeitiriria maguta matawa ri ithe ndukuona hau no Ngai wamuteithirie no ni ndaitagire maguta matawa kuhingwo ni muthuri ndahingite o biu reke ngwire na riu Ngai riu mwisho wako no wakinya muci ndageria rejection njoke ni ndoka ugu ni ndahika muturire rituhe ngiciria riu ndeciria ati riu we hendira mundu arakika kahura no amenyo kihenia kaire tukare wahikirie ura mundu eragwo uria amwendete atatiri no ndungi riu kugu ni ndieciragia ni ati no hike kihiko kituke ni kikungaruruka tondu muci suffered rejection ni ndathi kuria arata ndathi kuria andu itu rejection no eranyuma thu ndaikionja ndatura nyigatagwo micii kundu ngathie ngigatagwo but yet Ngai ari na mubango mwega nani Ngai arogocwo na kwaria matutiera ni ta ni menyaga wega ati maundu macio matiikikaga ni tondu ndocio ni mathuire mekikaga nigetha ngona Ngai wega koguo ngwenda kuga atiriri mundu wa Ngai niki roho wa kuhingwo ri tungihota ku deal naguo atia guikaraga ukiendaga kuhingwo ati mundu ni akuhinga mundu akuhinga ri handu hawe wiyende ri ugathi ugeka kiundu kiuru handu ha gwiciria uri ungika undu ungiguteithia ri mundu kugaruruka gathia karuruka gatuika ta nyamu akambire kunyua sanga yothe itura akambire kunyua fangi ciothe iria cia itura akorwo no wecunku mwana wa fangi akorwo ni athukanirie tondu ni ahingwo ni mutumia tondu ni ahingwo ni muthuri tondu ni ahingwo ni muciari kana ni ahingwo ni murata kana mundu wao mundu wa Ngai turona kirikaniro mundu gwitwo Johana Thone ibuku ya Johana 1:46 yo tutiguthoma nginya 35 mundu wena kirikaniro ni guthi gwithomera kana ni gwithomera thutha-ini Johana 1 kuma verse 26 nginya 35 urakora Johana no yoriga atiriri uyu niwe gaga niko uyu niwe gaturumeka Ngai mwathani arogocwo na agi testify mbere ya andu aingi akiuga uyu niwe gaturumeka Ngai uri weheragia mehia makirindi mwathani arafu kadeno noyo wathi ganini thino ifikiri ya Mathayo kamukora niwe wahingika aiki ukorokoro ine mwiritu wa Herode ni aina aina ero ni baba wao kiria ukwenda unjitie tondu ni amwine ina wega muno competition ni watuika na bemwe akimwona ungijitie thamaki wa kwa nuthu ungijitie thamaki wa kwa nuthu ni ngukuhe reke ngikwire thutha wa mwana ucio era ithio guo akimwira agithie henyina kiyuka henyina kimathiwiti kiogo kia Johana mubatithania Johana no anyitwo ikio korokoro Johana agikara korokoro ine thiko ya mbere akimenya so long as Jesu yore ona ndabatithirie kinya iguru rikihingo kare kiaria ri as long as Jesu ho ni ndi mbere ni ndi aikara muthenya wa mbere akiona Jesu na ndanaria aikara muthenya wa kere kahura akona arutwo aria ari nao ni moka ukimwona ukimurehera gacai tondu mundu aguthie jera ri ithe twaragirwo gacai ni andu oka na arata ni mathi kumuthorera gacai kamura weri muraigwa Jesu taraiga atia turona wakihonia cionje maundu no marekika turona wakihunjia na tondai no ndwara aratwira akimutathi mumuria atiriri niwe tugweterera ikani ungiugoka ino ndugu ni ahingika ndugu a prophet munene muno tondu wa wiki njera ni ahingika na hingo ni Jesu tondu Jesu niwe ndabatithie na iguru ria hinguka na Ngai aiga uyu ni mwana wako ria nyenda muno mwathikagire imwiguage na iguru ria ugu na ke Ngai ni ariirie Johana uri ukona nduture yago iguru riake ucio niwe na nowe waiga era andu ucio niwe muru wa Ngai uri uturaga muoyo ucio niwe uri ukehereria kirindi mehia
na acoke ni ahingika tondu wa guthie prison ni mundu wa Ngai tutige kuhingagwo kiwana guhingagwo ni tondu he kaundu goka uteku expectaga no gake thini wa muturira waku na tiga kuragia no tondu kahora ta ruigi wa terera ko ni thina ngega ruma kare oni kahora ndegeragira thina uguo ndirenda gukwira kahora we kabongigereire thina ariwe nie ndigwo nie ndiga gukorwo ni ngugera thina reke ndimwire andu a Ngai tutige kuhingagwo Johana akihingwo prison ni Ngai riria atumire arutwo Jesu akimera thimu mwire cio ne irathie itumumu ne irona itaigwa ne iraigua akune marariuka amwira ogwo muthi mwire ogwo meherare akirarutwo atiriri no kurathimwo ri ni mundu utakahingika ni undu wakwa kurathimwo ni mundu utahingagwo ni Ngai utahingika ni undu wa Ngai ona angigera maundu mahana atia ona wagera moritu mahana ate ona wamenu ni mutumia waku tondu nitiramyo na atumia na ithuno turutaga wira muru no kamena muthuri waku no kayera kiundu kirito na ringi ona hatiri gitumi turutaru uguo ri hatiri gitumi na ringi ona muthuri ageria guguthaitha reke tuikare thi mwendo wakwa twariririe horo uyu ndona uga ndungiende nginya kwaria nake ona ukoragwo muhuthitie muthuri we uranjigwa ni kwenda gukwira undu umwe ndugetikire kuhingika ni ndu wa mutumia ucio turukurathimwo ri ni mundu utahingikaga ni ndu wa Ngai Ngai no watumire mutumia ucio muturire-ini waku itikira Ngai amurutire wira na ndukae kumaka Ngai egutiki hinda rigana ate negetha arutire mutumia ucio wira kana arutire muthuri ucio waku wira Ngai ena bata na ngoro ya muthuri ucio Ngai ena bata nawe otoria na bata nawe kugo warega kuhingika na wambararagia muthuri ucio he Ngai kana mutumia ucio waku he Ngai no ariuka Ngai no ari kuririkana wambararia mwana ucio he Ngai no ariuka Ngai no ari kuririkana tia kumuikanagia tondu riri wamuikania niguo guthie ekura muno no riria wamure mwatwara he Ngai ni kumurutira wira tondu arutire mutumia muthuri wa Pastor Mary na muthenya wa umuthi mucicio twikite mucie tondu ni kuri kwari na ndungata no matiamitaukagwo niguo ni yokire na kinyatha niguo ni yokire na tumufuto thini wa mucicio matingia mutaukirwo tondu maitho ma mundu uria monaga tigwa maitho ma Ngai mahana na Ngai ndahana mundu twambirira kugatiriri mundu kwaria mohoro ma Ngai ndahana mundu no ria Ngai agwiciria niki tigwo mundu agwiciragia Johana akihingika ahingika reke ngwire ni tondu wa gwitikira kuhingika na kuhingwo ni Ngai na ndugu yangu ni no uhitanie na nie na Ngai yako tuiguire tha no ngihitania na Ngai ungiguirwo tha no ungiguirwo tha no watigana na Ngai na wahitania ni Ngai ri ungiguirwo tha no ni andu ni mahingagwo ni muhonoki tondu muhonoki ria kuhiteirie muhonoki wa itura rianyu kana mundu uyu ni muhonoki fiu ni akuhiteirie ukaiona kanitha ndugathie no akuhitirie ithe ti muhonoki wa kuhitirie kari Ngai Ngai ndakuhiteirie mundu wa Ngai tathikiriria ngwire Johana akihingika ni mwathani akiriganirwo ati thina uria onio ti Jesu wa muonia ni muka wa Herode na mwari na Herode iga mwekiata ato ni Herode kana ti Herode etagwo atia ni Herode ni o mamuhitirie ndo Herode niwe wa hindi ya Jesu kuririkanaga kuria ndari Misiri mwathani agoco Misiri kwa Farao eriko kwa Farao kuguga ndiriri Herode no Farao ni agekireire haria akiririe ti Jesu wa muhitiria mundu wa Ngai ni mundu gwitu Herode na mwari na muka nio mahitia afu akuwe rito ucio aone ni Ngai ndangiaria kiugo kimwe ni ma Jesu ari na hinya wa kwaria no ningi ni aturoroga na ithui tumwihokete nginya umwihokete nginya kwihoka do you know worry ni indication ya kugatirira you don't trust God when you worried ria wagia na kumaka kwigigirira kiha ni kuga ati we hatire handu rehoka Ngai tondu wehoka Ngai kiha ni kieheraga riu ri Johana akirega kwihoka Ngai kiongo gigithie kwaga kwihoka Ngai no gutume gikuo giuke kwaga kwihoka Ngai no gutume mathina maingi handu akunyiha kwaga kwihoka Ngai na kuhingika ni Ngai wana no gutume maundu maingi mahanike Paulo na Sila maikio korokoro-ini ri ni mamenyete karugano ka Johana mubatithania aikio korokoro-ini ahingika ri kiongo no guthie giathire Johana Paulo agithie gitu gitiguthie wana makigosa korokoro-ini makiambararia Ngai makimunenehia makiuga Ngai urogoco iguru ria maundu macio mothe Biblia yugaga gutiri mundu wamenyirira gwathire tiga ati ginya nyorori cia mohete igituikanga ni kugoca ni rugoco ni na nikio jugwa rugoco ni rwa Ngai kiugo ni gitu rugoco no rukuhorithie it can break chains rukuhorithie Paul na Sila tondu wa
gwe faurura sira mohorithi ni tondu wa kugoca Ngai ni ndu wa kurora condition ile mari kwa gutia situation ile mari magitithia Ngai na magitia Ngai situation ile riri tiga kumitia muno atutire tiga twene rakuiga hau ni ratuma wige ha niki suthiriria na iguru uteithio witu umanaga na iguru hinya waku umanaga kwi Ngai uri turaga muoyo reke ngwire miroreri mwendwa atire time ya ku waste andu acio marakuhinga na wewe uretekira kuhingika muri oya iherero no ugirega kuhingika na wetikie Ngai ta mundu gwitwo ta mundu gwitwo Paul na Sira na Ayubu mutumia wake ahingitwo ma ni Ngai tondu wambe menya Ayubu Biblia yugaga ati aturateithia theni ateithia ciana cia ndigwa gutiri mundu ngiokire kuria muhotu aya guteithika Ayubu ndari mukithuri kiaganu Biblia yugaga ati aigaga ati ona maitho make ni amakaniti kwirorera muiretu na njira rastful na njira ya tharia na ikana kumwishiria uru akakania maitho make Ayubu ari mundu muthingu kugwa ari muthuri mwetigiri Ngai na mutumia wake ni ari muira wa uhoro ucio arafu ona Ayubu ritane gwake ciana ni maninirwo mahoha ni macio kira mutumia akihingika ni Ngai akio watangiruma Ngai okue Ayubu ekiuga atiriri ingikiruma Ngai ngwere Ngai tangi murathima ndure agikorwo ingiruma Ngai no ngwere ngurathima Ngai ndure Ayubu akimwira waria ta mutumia mukigu ndarathima Ngai ni ngutura na ndamuruma ni gukua ngukua ndatwa agithura ithura ria goro ria gutura arathimaga Ngai ni yona kana de kuhona kana ne kuhona tondu ni amenyaga iguru ria gukua ni kuri na muoyo wa tene na tene koguo tafauro ni amenyete undu magutura ni mwathani na kukuma ukothe ni faida koguo ani aroraga faida ria ithutha wa gukua utige kuonaga na ijimwe tangi you know wonaga wega wona beyond the no cio ni ati Ngai arenda nawe tiga kuona inji mutangi koguo Ayubu agitwo itoria guteithia Ngai ni andu ingi muno mateithirie Ngai na makirathimwo ni turona mutumia wetwa Abigail muthuri wake aria ta kirimu Ayubu Daudi ehita ucio mucio ndukurara kindu kimuoyo nake mutumia akiuga muthu ni gwiga mwigwiithe wanga ni gwiga mutumia akiuga taso joka ni etoirio taeka yona akioya fuda hindo ni fuda cia kihuthagirwo agithie gitengera agithie gutonga Daudi agikigia na ugi akirega kuhingika ni mutumia wake agithie kwi Daudi akihita Daudi akihonokia mucie wake wothe koguo warega kuhingikaga wana ukahonokia mucie waku no honokia andu aria makuhingire no honokia andu angi aingi kurathimwo ni mundu uria utakahingika ni undu wa Jehova Ngai arokurathima mwiroreri mwendwa na Ngai arotuteithia tumenyege atiriri gutiekekaga maundu macio mekikite iguru ria mundu tondu ni uthuirwo ni Ngai amwike wega amen nacio cia goro muno ati tutige kwitikira kuhingika tutige kwitikira kuhingwo wana kana kuhingika wana mwiro komode hii wana hingika wana thio gakora muhunjia kirafu akinywa ukaja ndo gacoka kanitha menya wetu urakohe muoyo ni Ngai urakohe o mundu ni kugiginyana aragiginyana tukona muoyo no menye muone kwererwo tonginya ko gukirigira bata muno we ahokeirwo ngondu cira wake tigana naguo neguo tigana naguo tondu wetu wa mwitire na we ndu uretirwo ni kuremetirwo na kiroto ni kuremetirwo njira ni kuremete muri wa komode tiga gwitikira kuhingwo kana kuhingika ni undu wa maundu maria urona maitho maku ma mwiri rora maundu na maitho makiro ona makuigua kana makuirwo matikana kuhinge tondu muoyo ni waku kiugo ni gabata muno tondu kuri andu ingi mahingikite iguru rigi muno kuria kanitha te kana maigura muhunjia ngara makorogwo nao anga andu o mundu na muoyo wake na o mundu ni kuginyana nyine no matua kana cira ni wa Ngai wandu kana ikare o ucirire ndungata ya Ngai tondu wetu wa mwitire kire gabata muno ni umuhore everything ki hakire ingi muno ingikuhe ni nguhoere na nguhoere ndukana hitithie na ni muno ni uhoere ndikana kuhitithie kiu ni kio kire gia bata muno kana kia goro muno kana iyo no relationship yakwa ni igira tuigenie nawe na tuige hamwe na ati muroriri ri ndoka mitambo-ini uhoyagire ndikana kuhitithie na ni kawera no Beatrice ndakana hitithie nigetha tugikana na muoyo twethondekana tukiuge thondeka yakwa na ni thondeka yaku kio nikio kidekire bata muno gona mathaa maitu ni marike kwinikirira na twacokere Ngai witu ngatho gakoya uko kihana namba yaku ya thimu na tukorwo tukihoya
mwiroreri mwendwa Ngai arokurathima muno ni ndu wa kuigua ni ndu ni wetikira gututhikiriria na ni njui ni warega ukanahingika wana president witu ni araigire we ni marakara ni eheria ni eheria tondu kuhingika no mundu no akuhinge no nduramenya ngoma renda kuhuthira ki ni iturionetwo iguru ria muturira waku nirio ngoma renda kweheria ituria kirathimo kugo no magatume mundu negetha kuhinge toguo kurathie bururi witu wa Kenya nguragia na kiundu kiramba gutuhinga no riri twarega kuhingika twacuthiriria Ngai ri Ngai ni egwika maundu manene kio ronire president arega kuhingika araigo horo cio ni anina reke tuthie githurano-ini na ndirenda gukwira atiriri Ngai no ekwiyonania kugo Ngai arokurathima namba yako ya thimu ni kifugu mugwanja kifugu mugwanja kifugu inya 0704 yes ithathatu igiri mugwanja ithatu ithathatu ithatu Chokra regi 0704 62 73 63 Ngai akurathime muno gitwariria ni turakena muno na ni turecirigia na kahura kana thiini wa mweri ni turiheanaga kiheo kia mundu uria tuona ni a transform ni acenjia na ihenya ni agaruruka tondu ndiagite andu eri he na andu eri na ni gutukwari na kahura he kimwana kiretwo Jose giatuiguire na ni kirarutire rwimbo thutha wa kuigua kithi muno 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 ni kiriga ni kirenda guka Gikuyu TV na riu ni ukumenya horo ucio na ni kuri na mundu ungi wa Gatanga wetagwo Maina na kiaturaga atu encourageaga na ni kuri na mundu ungi nake andu ungi wa gwitwo Karatina kugo Ngai amurathime muno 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 munake o transformate kugo ni tugwicirira turikaga uria weka wega muno ri uria tuna ni agaruruka ni atiga maundu macio na tuna ni atiga na mwari wa ithe witu guka guku muiritu guka gukora atu ria kuhonoka no kwarendagia kirabu na riu ni itunguru arendia Ngai aromurathima hau girigiri ni tukumucerera na kugo ni tagwo Jeri turoka muno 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 girigiri na Ngai akurathime muno wikirathimo gitu turoka gucerera no muhaka muturire waku garuruke Jeri to ni uratwirito ria kurura na iguru uratiga kuhingika ni andu ria mana kuhinga Ngai akurathime muno ni weterwo ni kahura nigetha uke urute wira waku Ngai akurathime muno amen neke tuhoye ni twagutia muno gaturume ka Ngai uririri ngumo no gucira gucokerera baba ni tondu wa mwendwa ucio watuigua Ngai wa muoyo urakinyete handu muthia ni tondu wa kuhingwo ni mundu kuhingwo ni murata kuhingwo ni muciari kuhingwo ni kanitha kuhingwo ni muhunjia kana kuhingwo ni mama kanisa Ngai toguo turaga muoyo twaruma roho wa kuhingwo reke one ituri ria Ngai wigite iguru riake ria kirathimo mwathani ni twarega ituri rithi na saitani tuiga no muhaka kirathimo kiu Ngai witu kimugwire ni tondu we ni we Ngai uri urathimanaga na riu baba witu twahoya akwihoke na amarekere na Ngai wa matu-ini tuyo amarekera Ngai wa kiongona githe no kumuriria mbure ya kirathimo rathima kahura rathima Pastor Mary rathima Gikuyu TV na ria othe me mitambo-ini Ngai aria othe matumaga wira uyu uruteke Ngai witu marathime na tutikuriganwo ni kurathimithia CEO witu murathime no mwike maundu manene Ngai mwathani mutheremerie mihaka na nigetha Ngai wa kiongona githeru riria riothe tuiguo thiini wa bururi uyu na nja ya bururi uyu turaiguo nginya nja ya bururi Ngai witu ritwa riaku rikagocagwo nayo nyumba yake omigacirithie no mirathime ni twarathimithie micie yitu na twerathimo na ithui twi moko-ini maku Ngai tondu twira wa moko maku na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twetikia amen and amen wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwatanira roho mutheru iroko na ithui na hingo ciothe amen amen and amen shalom niguo njiguire Mary aiga amen rathimo ni Ngai amen na atore nawe mahindene mari mothe akore ari utheri waku atore akwarire na ciotho citikana kune na mugikihurira rwimbo ruga Ngai ndahana mundu na muwika wega amen ndahana mundu Ngai amen muroko mode namba ya Reverend Bit ni 0704 627363 0704 627363 yo namba yake na uririkane ati Reverend Beatrice akorwo na mucio wa ciana kuria mona wa Hosanna Children's Home hiyo gera ko mucerera hiyo giko na kamucere giko hiyo wina boco ndego na no ade kunyita itemi na ukorokera ni nake thini wana sukari na ukorokera ni nake thini wana 0704 6273
0704627363 na ukorwo hi no wende hi ukoke mutwara no kono kiro ya sukari nina ni ndino ndungi gona Sunpark Mugo na gocokere ngatho aroma producer tafari na kema kia mohoko na arĩa othe matuma tafari no korwo ikinyanira na iko ikigacira o wega twacoke nginya roho mutheru ngatho ni hau atuhe kirekirio kiega ngamacokere nyuothe ngatho Sunpark Mugo na timu yaku muno cungi ya utuko komuna tumutiyete na ngagocokere ngatho muno ugumitambo-ini ya Iko TV Rije githua ndona ndumeri yaku na ngukorwo ngikwareria thutha uyu inyuothe matuma ndumeri cianyu no tutinakorwo hi tugicithoma tugacunga muhera no thutha uyu tukorwo tugicirora na iria iguthigwa Reverend Beatrice ona no yakumuthoma na ne ukorwo akirani na ni ndiro ndungi tiga ngwire ati kirathimo kia Ngai ithe mwana na muo mutheru ikonge twana nawe kiume giki atugomithania na atuhe ugima mwega wa mwiri ngakwira ati muthenya wa kiumia mathaa o tamaya nitugacemania haya mitambo ya Iko TV nie eke tugoranie riu kigongona giki tugitwe studio ni amu haima kiuma kigongona no kuhindana ndeke no ni studio ndire no ndungi gakothi na mbere kora Iko TV tafarira citu na ugiana kiume kiega rathimo neke amen amen amen